goko nĩ gĩcagi-inĩ Kiamaina kũrĩa wendia wa ndawa cia kũrebia na makĩria unyui wa njohi ũkoretwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene hĩndĩ wĩhotori wa maabitha wathani wa matuura ũkoretwo ũnyihĩtie ndeto ici na njĩra nene. Tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yahambirie ngathi maabitha amwe ya wathani wa matuura, ũmwe wao warĩ Purity Mombi agĩkũranwo kuumana na wirutiri na wĩhĩani wake wĩra-inĩ. Mombi nĩ atarĩirie ũrĩa unyui wa njohi ũkoretwo ũthũkĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ, ĩndĩ akiuga nĩ arĩrahĩra wĩra wake wa kũnyita itemi harĩ kũmĩhukia. Nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ thirikari kuona that nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩheo wĩigĩrĩrĩki mũnene na responsibility igũrũ from a sub-location level to a division level. Eke njuge ituura rĩa Maina nĩ rĩhete chance ya kũmatungatĩra na makĩria kũhingia the government policy ũhoro wa ũhũrani wa njohi haramu, drugs, fagi na uhalifu o wothe. Mombi aroiga wĩra ta ũyũ ũbataraga kwĩrutanĩria kũnene kuona gĩcagi gĩkĩ gĩkoragwo na andũ kuma kũndũ gũtiganĩte na kũrĩa orĩtio ũrĩa agũcoka ithenya rĩake hamwe na arĩa angĩ kũhĩmbĩria mwathanĩre wĩna ũigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩu na wendia wa njohi ici ndũnacokerera. Ngũhoka na ngamũhoera atĩ he will leave a greater mark kũrĩ ĩrĩa ndĩrarĩ nayo, gũtikanacoke na thutha atĩ tondũ nĩ ndehera, but through our senior chief Joseph Muraya na Madam Zipora assistant chief thĩinĩ wa Maina sub-location na nginya rĩrĩa kũrĩgĩa ũrĩa kũrũgamĩrĩra itũra rĩa Ndururumo, ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũkona Maina ĩgĩshine ĩtige gwĩtwo gĩcagi kũrĩa andũ na matetĩkagia atĩ nyumĩte gĩcagi kĩa Maina, but I'm proud. Abitha ũyũ wa wathani wa matuura nĩ acokerie ngatho thirikari nĩ ũndũ wa kũmahe kanya ga gũtungata kũraihu na kwao, na oroho akĩũria aruna ake kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ nĩguo gũcenjia mĩikarĩre ya mũingĩ. Na ndĩracokeria ngatho thirikari itũ ĩtongoretio nĩ our president his excellency, ĩgacoka through our CS for interior Dr. Matiang ũrĩa ũratũkomissionire mweri 15 wa 10. Mwaria thutha wa mwaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Gatholeki gũkũ Maina nĩ matũngĩrĩtie Mombi kuumana na wĩra wake mwega. Ũyũ nĩ progress nene mũno na nĩ kĩonereria kĩnene mũno atĩ twahe andũ maheo wĩra nĩ thirikari regardless of the gender, tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga mahane tarĩ tha maraiguĩrwo. Ũhoro wa responsibility ndĩmataga kana wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme, nĩ ũrĩa ũkuoya wĩra wa thirikari urute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha rũciũ gũtirĩ kĩgiria kĩaume ngathĩ-inĩ ya mũnini wa cibu nginyagia ona no ũthiĩ utuĩke county commissioner. Mimi nilimjua Purity akiwa katika kanisa hili, nimemjua akiwa assistant chief, na Mungu ndiye anaweza kuneemesha neema ndogo ndogo akazifanya neema kubwa kubwa. Kwa hivyo sisi hakuna jambo ambalo tunaweza kusema ni kumrudishia Mungu shukrani na kusema Mungu umetenda yale ambayo unaweza ukatenda. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Maina kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.